Thengio muno Wambui wa Macharia ni motoguo wauga mwena murugiku wa mucoki ku studio ona guku kaunti-ini ya Murang'a arimi na onjoria ingi makoragwo maigithitie kana mendekithitie maundu megie sako amu ukiringithania na bengi maugaga kuu nikuo mateithikagira. Gwenda twarie na amwe ao ugukuhiriria haha wambiririe na ritwa riaku twire we sako iguteithĩtie na njĩra ihana atia? Niĩ njĩtagwo Kĩnuthia wa Mũturi. Sako nĩ ndeithĩtie tondũ nĩ thiaga ngoya tũbeca tũnini hau ngatwara mũgũnda na ngona maciaro. No ndauga nĩ gũkũngĩrĩ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ wĩtio mataitũ, no Sako rĩ ũgĩkorwo wĩ mũmemba mũrũmu rĩ nĩ ũteithĩkaga. Koguo niĩ ingĩhoya rĩtana Sako irorwo na njĩra nene na irũmbũiyo na nĩgetha tũgakoraga kĩndũ macako-inĩ mau tũkahota gũkomba. Koguo county government ta ya Murang'a ithondeke through cooperative officers marũmbũiye mũno Saccos tondũ nĩcio igũkorwo irĩ kĩhumo kĩega kĩa ũrĩmi. Tũtithumbũkaga tondũ tũrĩthiaga kũu tũkoya karũni tũkarĩma tũgathiĩ tũgeka ũũ no. Thank you muno. Twina mũrĩmi ũngĩ ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku twĩre we maũndũ megie Sako kana nĩ ũmoĩ? Niĩ nĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Michael Kamau wa Nyoike kuma Kĩrĩmĩri Jamii Sacco. Nĩ tuge Sako nĩ ituĩkĩte cia gũtũteithia tondũ ũndũ wa mbere maheanaga na njoherera ĩtarĩ nene. Ũndũ wa kerĩ nĩ harĩa mũrĩmi ũrĩa mũnini angĩhota gũteng'era na one kĩndũ na gĩtuĩke gĩa kũmũteithia. Koguo Sako nĩ ituĩkĩte ya gũtũteithia. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo thĩinĩ wa Sako, arĩmi aya nini tũrageria gũkinyĩra kana arĩmi aya nini tũrageria kũmahe mbeca icio nĩ iratuĩka cia kũmateithia no mũndũ agacoka akaremwo nĩ gũteithia. Ũcio nĩ challenge ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa Sako na tũrahoya arĩmi matuĩke gũcokagia mbeca wega nĩgetha mbeca icio ciacoka tũkahota kũhe andũ angĩ nĩgetha tũkahota gũthiĩ tũteithĩtie andũ aingĩ. Koguo arĩmi metĩkĩre gũka Sako-inĩ tondũ kũu nĩkuo mangĩhota gũkomba mbeca iria mangĩhota kuona na ihenya na macoke kũrĩha na baida nini. Thank you muno. Tukĩrĩkĩrĩria twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa nĩ agũtwĩra akoragwo arũgamĩrĩire kĩ? Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ihoya rĩaku kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa Sako na makĩria kũrĩ thirikari. Thank you muno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Naomi wa Kagone, mũrũgamĩrĩri wa gĩtĩ kĩa ahũri a biacara gũkũ Murang'a County na nĩkĩo Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Niĩ no nyende kuga atĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu gitũ tũkoragwo na amemba amwe mateithĩkĩire mũno kana ahũri a biacara mateithĩtio mũno nĩ Sako. Tũkona atĩ makĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu matirarĩ na ũhoro wa financial literacy, matiramenyete wega mũno ũhoro wa entrepreneurship kana ũhoro ũrĩa wa kũruta biacara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No na maenjunga na Sako kana makoretwo me thĩinĩ wa Sako nĩ makoretwo magĩthoma maũndũ macio na tũkona biacara ciao cigĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no nyende kũria thirikari ĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra Saccos na makĩria ũhoro wa leadership na governance cia Saccos na internal controls nĩgetha internal controls ikorwo strong tondũ rĩngĩ mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa Saccos nĩ ũhoro wa fraud, ũhoro wa weak internal control systems na competition kuma commercial banks. Koguo no twende kũria thirikari ĩnyitĩrĩre Saccos tondũ Sako nĩyo financial institution ĩrĩa kuhĩrĩirie mũndũ ũrĩa mũnini mũno harĩa thĩ. Koguo Sako ciarũgama mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩ akahota kũruta biacara yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akoya mbeca icio rũni rũu agathiĩ aka invest agatwara thĩinĩ wa mũgũnda wake, agatwara thĩinĩ wa biacara yake na in general economy ĩgatuĩka ya gũkũra. Koguo Sako nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Thank you muno na ndikwenda kwaria ndikarie ũrĩa matanauga na ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ kaunti ya Murang'a. Ngũcokerie mwaro thiĩ na mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.